na muthuri wake awathie ri akioya kijana onge maikara miaka ena na makagia kana muthuri coka muthuri wake mutumia wetagwo Agrifina Murupi wa ukuru wa miaka 37 muthuri wake etagwo Boniface Muyeshi thutha wa gukorwo orite miaka iyo yothe ri arokire ira na arainiro ndone kagurano ka Citizen TV karangenia muno ati arokire akeinagirwa kuitwo bibi ndegekiritwo mahwa maria mekiragwo aigoko ngingo Neacoka muthuri aroneka ta atari sawa riu gwikia kuria turaga kwa mama Pima ri utirathiete wega ati tamenya mwiri tu erire muthuri ucio atiriri mwene muciiri ari gucoka we karanga thiko nini ucoke ugithie tondu akinya ri no nginya tumuhe gitio na mundu enjaga acoka ni maundu ni akoragwo muhoreru muthuri ucio ahorerete kwa ni we ume habira hwaini ukore mundu tuthie na arutwo aria